ya matatu ma mithaa ya kuhurukia Father Francis kana Pope Francis. Ni mithaa ya kawaida kana mithaa yake ina maundu mariku? Actually udumwe ekirere kindu kimwe a chenjirie ri ni kweheria madoido ma mithaa ya mathiko ma Pope. Kugu actually mithaa ya rucio ri it will be a very simple mass. Tondu ni eheririe maundu macio manene managi macio manene turathika Pope kuma kome mathiko very simple na ndagathiko na mathanduku matatu maria mathikaga Pope. Tondu Pope wothe ri athikagwo na mathanduku matatu in one. Magicenjagio kana med kimaigira ni maiga na igo mohanitio karubeta gake hugo oti agera ke higo ya chomoka we ndanye fana mutaka na mbesa Bishino ngakona mafundi area yo. Kadona imanya mama. Akora ni kwenda mwoyo. Na tuibo gatiri tugithoma maandiko. Ati aria magakorwo makuite ri nio magakorwo mena ihenya ri inene muno. Ndio kana uthomaga inyu ngithoma. Ndio aria magakorwo aria magakorwo makuite ri nio makamba kuriuka. No kinya kio gitamatiko makiano ni riri. Umenye Jesu ona ariuka ri. Ndabataraga murango kuingira. Kugu ni magacomokera mwanya-ini ona. Okay. Matatu matatu no Pope Francis ri. Akiuga we ndakwenda mathanduku matatu. Akwenda ithanduku simple one layer ya mathanduku macio. Nilio gathi kuona rio. Mathanduku maya matatu makoragwo mathondeketwo na ki? Hari makoma mariri hari ya zinc, hari ya muti ungi ndirarikana no ni matatu hari ya gachuma gatheri no ni muti special. Nuko higira pio idakwira ni ya higiro pio aikare ko taruto ni Father handu athikirwo handu theini uguo aki othe mathikagwo Mungu ni kuri miungu iri kuo ya basilica cio ciothe ni Shesheni hakuhe nawe.